tukuhaririirie iNooro Mĩaraho arigitani kururungana magitetia utingiaru mutaratara-ini wa gukinyaniria marihi ma thibitari kugerera SHA. Gishaja magutumuka wabici-ini cia DCI andikia mohoro makirumanirira na uthuthuria wa ngui cia Limuru. Atongoria gukaira muingi wa kirima unyihie maruru maria mari na mokuri atongoria. Na NCCK kuria atongoria manyihie uteti na matungatire muingi uria wa mathurire. Mĩaraho mega mwiroreri wa iNooro TV tugakwamukira mitambo-ini umuthi ari tariki 5 mweri wa Dithemba mwaka uyu turatiriha wa 2024. Maya ni mohoro ma iNooro Mĩaraho na ni maige tukuhaririirie kuma miena itiganite ya bururi na niege kwamukira mitambo-ini jitagwo Gathoni wa Jehia. Na riu tukiambiriria mohoro maito andiki a mohoro aria mararumanirira na uthuthuria wa ngui cia Limuru cikaro-ini nene cia DCI barabara-ini ya Kiambu mekorete haceke makigeria kuoya mbica cia seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa na uria wari mubunge wa Limuru Peter Mwathi makiingira cikaro-ini icio. Andiki aya maumanirie na kurutururwo hakuhi na cikaro ici na maigwo kuraya riri amwe magereire maruru ma kugeria gutunywo matharaita mao ma wira undu uria umararakite na njira nene. Utaifuja na tugetigana na icio oregi arigitani ni macokete barabara thutha wa mieri mugwanja maigite mirothi rita riri magetetia urugamiriri wa bodi ya mubango mweru wa marihi ma urigitani wa SHA. Kwa hinda riri ni hindi marathi na mbere na mururungano ucio na twambe tuthikiririe maria marathi na mbere. That means they are hiding the truth, and we are here to tell the Kenyans that we doctors, we are suffering. Imagine a doctor in a station without even health insurance cover. What if without food, without the basic needs such as shelter? They are saying this is an intern posted in a place like Baringo where there is a lot of banditry, and he has no cover. Even the, what do you call that cover? You see, like, we are also even confused because this ministry is making doctors get confused even at our workplaces, because if you don't have the right mental state, yes, how will you treat the patients? Yes. So we are here to pass a message, yes, that they owe us, yes, 3 months salary down the line. Actually it's 4 because we started in August and we have not received anything. For us, we want to be paid as per the CBA, and we have one question to these people. What changed since CBA 2017 was passed? Is it that the economy is doing well in Kenya, that the doctors have to take a pay cut, which is of 70%? Je, huwa ni ungwana kweli? Si ungwana. Hiyo si ungwana. So what we want to tell the president himself, we are not sure if the ministry is incapacitated, they don't know their mandate, or they just don't care. Because this issue has been a perennial issue and we need it to rest. And how will it rest? By the ministry and the government of Kenya paying the interns as per the CBA 2017, because that is the only document that was signed by all the relevant stakeholders, and not that unilateral circular from the SRC, which kwa leo tunasema tumeikanyanga, na tunataka ishindwe na tumeikataa sisi kama madaktari. Ishindwe. Ama aje madaktari? Madaktari msilale. Madaktari msilale. Bado mapambano.
bado mapambano, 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 bado mapambano. And we have one question to our CS of health. Since you are placed there by the president, that was 4 months down the line, you have never addressed the issue of interns. You have never even talked about them. Is it that you don't know what is going on in the country, or you just don't care? But when the union issued a strike notice, that's when you come out and say you have paid us. What have you really paid us? And you are a doctor, just like us. You are our colleague. We have lost our colleagues. Why do you watch? Wakati sisi madaktari tunakanyangwa. Why do you? And why are you there? If at all, Madam CS, you are incapacitated again, kindly leave the office. There are a lot of Kenyans, including myself, who can be a very better CS and solve the issues of doctors, because we are in the ground and we know what is really ailing this health sector. Number last, we have lost our colleagues. Do you know why we have lost our colleagues? Because of frustrations, stress, and depression. But the best the ministry can see is mental health talk webinars. There are some issues that cannot be solved by wellness programs that are online. We like seeing our psychologists face to face. These things that you address us online, we don't want. What we want is our salaries. And our salaries as per the CBA 2017. Thank you so much. Nampitisha hivyo vile tumesema leo. This will not be a one-day demonstration. This will not be a one-day demonstration. As you can see, the union is not here. These are the junior doctors of this ni mugomo wa arigitani aria marathie na mbere na kururungana mateta mao nitugukorwo tugikinyirio na njira ndikiru ni waithira wa Duati uria urathie na mbere na kurumanirira na mururungano ucio no tugithie na mbere ugiteri wa gikiro kia iguru ni ugacirithitio cikaro-ini nene cia utwiria DCI barabara-ini ya Kiambu kuria seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa na uria wari mubunge wa Limuru Peter Mwathi mathitwo mekinyie kuhungwo mahuri iguru rigie ngahiha iria ciayumiririe mathiko-ini mwena ucio wa Limuru. Mwandiki Njenga wa Wambui ari mwena ucio na riu tukunyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe. Njenga, hau kabere ni tukuonete kuma na ngahiha ndie kwa ihinda riri maundu mahana ate? Ni ngatho muno gathoni wa njihia noguo waiga ni matwiha barabara-ini nene ya guthie kuri uguo wabici nene cia DCI ni kilomita ta 3 kuma haria turi amu ni tukorirwo tukirutururwo kumagia kuri uguo nikuo wabici cia DCI ikoragwo ikeigerirwo no twakorwo tukirutururwo ni maabitha a ruhonge ruru aria matekwendaga kuigua ndeto ona iriku cia andiki a mohoro na kuria umwe witu ni akorirwo hihi akihana ta magia na ngucanio hanini akigeria gukorwo akioya kamera iria eguko kioyaga nayo tukirumirira maundu uria maragithie na mbere makigariuraga thutha wa senator wa county ya Kiambu Karungo wa Thang'wa gukorwo agikinyia kou mari na atongoria matiganite umwe wao ari senator wa Nyandarua John Methu ona mubunge wa kuriuguka Jiando ja Rugongo niwe Ngogoyo onake mari nake hamwe na atongoria angi no kumagia thaa icio uguo thaa 3 twakorwo tukiaraniria na Karungo wa Thang'wa kuhitukira njira ya thimu na akorwo agitwira nginyagia thaa icio uguo hatire undu eritwo hatire thitango hihi andikirwo no kiria aragikorwo akiurio ni kurio kana hihi na kana kugwetanio na uria gwakihanikire kuria guo mwena wa Limuru no agakauga ati ciuria ici no cio arakorirwo akiurio muthenya wa ira kuria guo DCI mwena wa Nyeri na kauga kiria o maragikorwo makiuga ni ati o hatire njira o yothe magwetanitio kana marahutanio na githagathago kiria kionekire mwena wa Limuru na agakorwo agithie na mbere na kuga ona ni kuhutio mahutirio ni uhoro uyu kuona na ngari cia amwe ao ni cia korirwo igigithukangio na oguo agakiuga thaici uguo hatire bata wa ugikorwo toria twakorwo tukiona kwambikitwo maabitha a borithi kona ciothe cia barabara eno ta haha uguo korwo no wone hena ngari ya Subaru haha thutha witu na uria reka ni ati hatire mundu o wothe kana mwandiki wa mohoro retikirio gukorwo agigikira haha guthii na kuri ugu haria murango wa kuingira kiingiriro kia wabici nene cia DCI ri na uguo no uguo gutarie nginyagia mwena uria ungi wothe na ona
kwina maabitha angi a borithi aria makiambite hema na ngari cia ndogo ya guita maithori kana cia kuruta mai maruru ro ndomwe na maabitha methaite na ndogo ya guita maithori hihi gitumi kinene ni gukorwo makikigiriria uhoro to uri urakionekire muthenya wa ira kuri uguo county ya Nyeri no ni uhoro turathii na mbere tukirumagirira twetereire tuone kana hihi senator wa county ya Kiambu ni ukorwo akirekererio na kana hihi makinya maria megukorwo magitacukirio twakorwo tukigia kanya ga kwaraniria nao ni tugikorwo tugikirehera mwiroreri report ino na njira ndikandikeru o uria maundu maragithii na mbere makigariuraga haha barabara-ini ya Kiambu wabici-ini cia DCI nyambe gucokerie mwaro gathoni wa njihia uthie na mbere na guturehera maundu o uria marathie na mbere makiugariruraga miene tiganite bururi-ini wa Kenya. Thengio muno Njenga wa Wambui ucio ni Njenga wa Wambui agithie na mbere na kurumanirira na kuhungwo mahuri kwa seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa kigiritanio na ngahiha iria cieyumiririe mwena wa Limuru igongona-ini ria mathiko no tugithie na mbere na mohoro ngwataniro ya makanitha bururi-ini NCCK ruhonge rwa Murang'a ni uretie atongoria kunyihanyihia uteti na kurika kurutira muingi uria wa mathurire wira na ta uria Victor Kinothia aratariria oroho moretie thirikari kwamura maabitha a kamiti ya IBC niguo icigo iria itakoretwo na atongoria mathurane niguo makarugamirirwo ta andu aria angi. Ica ikuhi urugari wa kiuteti ukoretwo kiambatira atongoria na muingi makionania gukorwo na mirugamo ngurani ya kiuteti muno makiria atumia no maracava muno ohoro wa mental health ni undu wa biashara ciao guthuka makiria ni undu wa ihinda riri iritu ria uchumi kuringana na ngwataniro ya makanitha NCCK undu uyu ungirekererio thie na mbere waya guthararia thayo wa muingi bururi-ini kiria kingi kiratugia ni siasa ici cianjitie na muno guku gwitu Mount Kenya region gugakoragwo ati nginya mundu ndangika mucemanio gutari andu meguka kumuthumbura andu matingithie mathiko-ini na marikie na thayo guteguka andu megwika atia kumagia koguo siasa icio ni tukuria thirikari igerie o uria ingihota nigetha urugari ucio wa siasa wiho ucoke thi oroho no mendekithitie kwamurwo kwa maabitha kamiti ya IBC niguo icigo iria itakoretwo na atongoria gutabanio ithurano na andu ethi meyandikithie ta aikia kura niguo makanyita itemi ithurano-ini cia mwaka wa 2027 nginya ukaigua na guku Lamu ni kurerwo atia Gikuyu matikwendwo kou na thiini wa Mount Kenya guku twina andu aingi muno a Lamu atungatiri aitu thiini wa Mount Kenya mithigiti-ini na madrasa-ini ni andu akuma Lamu kungituika Gikuyu gyo kuingatwo Lamu na ithuĩ tuingate abajuni guku kwa kuhana atia we are heading towards a very dangerous path. Maritie hindi ya kigomano kia Mulika Initiative kiria gikoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a kiria ningi kirehete muingi na andu ethi hamwe. Ingienda kuhoya thirikari itu ni ati ni atuheire ciiraniro iria guturutira the next 5 years na maundu mau ni turona we are in 2 years after elections na thirikari ni ambiriria siasa na githweri tugaga mvurutano wa ndovu nyasi ndio humia na nyasi ni wajiko ithue ko ingihoya thirikari yambe turutire wira tona bara iria iragia thiini wa micamanio-ini irakorwo iri ateti iri mathiko iri micamanio iri forums peace forums iria turonire haha Murang'a muthenya ungi turaigua tugicakaya muno tondu atumia nio mara umia muno na tukona ni tutithiete na njira iria njega na kwoguo ni undu wa horo ucio ni turenda thirikari ingirire ngiribotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tugithie na mbere ni ati mubunge wa Laikipia ya Ithũĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ ni oretie aikari a Kĩrĩma-inĩ makorwo makinyihanyihia marũrũ ma ũteti na mahe atongoria mweke wa kũmatungatĩra. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, Kĩũnjũrĩ augĩte nĩ ihinda aikari a Kĩrĩma manyihanyihie marakara matekuhe kanya ũteti wa kũmagayũkania nĩguo magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Augĩte icigo-inĩ ingĩ atongoria makoretwo makiugĩrwo ngemi na mũthia-inĩ aikari makagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wanajuana vijana hapa.
Kwa hivyo msikojea kitu kingine. Kwa hivyo nyinyi mnasema ni kazi, si siasa. Rais akiingia Kisumu, anaenda Wajaruo, wanapiga changwe na vigeregere, anaacha bilioni 1. Akienda huko Taita Taveta, Wataveta wanapiga vigeregere, wanamkaribisha, anaacha bilioni 2 huko. Rais anafika Embu, anapigiwa kelele, anawaacha bila kitu. Sasa jameni, sisi ndiye tulichunga hii ng'ombe. Sisi ndiye tulilima shamba. Tutaachia wengine wafune hiyo shamba? Sisi ni wajika kiasi hiyo? Nemo timio rekono wa umira mugunda mucie gwake akora hindi ya magetha. Kogena kwa Ministry ya Ugima wa Mwiri kuhitukira bodi ya dawa bururi-ini ni rugametie uhuthiri wa dawa muthemba wa fluoride na HHP 24017 na iria ithondeketwo ni kambuni ya Halstead Pharma kuma India. Bodi iyo yuritie endia a dawa ona arigitani kwaga kwendia ona kana kuhuthira dawa ino iria ihuthikaga ni arwaru a murimu wa cancer. Kurumirira mateta maria makoretwo makiamukira kuma kuri arwaru aria mamihũthĩrĩte. Na kugena kwa mafarodhi aya matumitwo kuma mafururi maza ntogokoro tugikurehera ripoti iyo uria kwagiriire. No tukiamba guthie na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩgunĩkĩte na macini itiganĩte iria nĩ hamwe na ithimi cia mũrimũ wa cancer. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ, gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ acokeirie ngatho gĩkundi kĩa jamii tekelezi kĩrĩa kĩheanĩte ũteithio ũyũ, akiuga thirikari yake nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ ona makĩria. Gĩtonga wa Wambũi tuharĩirie riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene, na one thutha wao kwamũkĩra macini cia kĩrĩu na iria nĩ cia mũigana wa ciringi milioni 5.3 kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa jamii tekelezi. Ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ hamwe na ithimi cia mũrimũ wa cancer urongoreirie guteithĩrĩria aikari a Embu na kaunti iria irigicĩirie kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma mũrimũ ũyũ, na ũrĩa ũkoretwo ũhinyĩrĩirie arwaru oro hamwe na andũ a family. The introduction of this equipment will enhance the accuracy of diagnostics, improve timely data monitoring because we have a lot of computers, some other equipment for screening for cancer, and at some point, Your Excellency, we will take you to the table just to give you a sample. Na nataka kushukuru sana to jamii tekelezi for finding it fit to partner with Embu County and in particular the Department for Health. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkundi-inĩ gĩkĩ Moses Mukua augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na kũhũra njeki rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Embu. Move forward, we are committed to supporting Kenya's health goals and working together to address emerging healthcare challenges, ultimately ensuring a healthier future for the people of Embu County. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti no Cecily Mbarire nĩ acokeirie ngatho gĩkundi gĩkĩ akiuga thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ta ici oro hamwe na kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa menakĩo nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma Embu. We have looked at the budget again to ensure we meet the gaps that are there. We are going to be employing more doctors very soon. In fact, we should be able to be done in a few. We are going to be promoting others. Andũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Munene wa borithi nĩ athing'ĩrĩirie ahũthĩri a barabara gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya ũkui nĩguo gwĩthemana na ũgwati wa mĩtino. Kanja augĩte thirikari ĩrĩcemba gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wagacĩrithio na makĩria kĩmera twerekeire gĩa thigũkũ. Kanja ekwaranagĩria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi. The country can actually be able now to get to know what the police service is doing to ensure
the safety this festive season. Christmas and New Year holidays. We therefore expect to see heightened activities, including public gatherings, shopping, as well as high vehicular traffic on our roads due to increased movement of Kenyans across the country. That also means that the major highways are likely to experience heavy traffic, snarl-ups, at the same be compounded by poor visibility and flooded roads occasioned by the ongoing rains across the country. Later, road traffic accidents are still a leading cause of injuries, fatalities in our country. Yet, most of these accidents are caused by preventable human factors, especially non-compliance with the traffic rules and regulations. Evidently, road traffic accidents tend to increase during festive seasons. And already, we are seeing an increase in road traffic accidents this year. Last year, from January to November, for example, we recorded that 3,469 fatal accidents compared with 3,681 fatal accidents recorded this year, marking an increase of around 6%. In terms of victims, in 2023, we recorded a total of 20,239 victims of road traffic accidents compared with 21,600 victims this year, marking an increase of around 7%. Out of this, 4,090 victims were fatally injured in 2023, compared with 4,282 victims in 2024, indicating an increase of 182 people who have lost their lives as a result of road carnage this year. These are not just statistics, but human lives which have been adversely affected as a result of road carnage. And in this regard, we are appealing to all motorists to approach the festive season with a change. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma iNooro Mĩaraho tukwamba twikirie gukinyeria hau tukinyete nona twacokereria ni turi na mohoro maingi maria tukuhaririirie.